Amukira ngeithi hwaini uyu wa tariki 3 mweri wa mugwanja mwaka wa 2023 na ngatho muno makiria wikuria guothe uratwa mukira na muno makiria ni undu wa guthie na mbere gutucagura guku gwa ceceni ya Kameme TV. Maya ni mohoro Matuura-ini na ni maingi muno makiria andiki aitu matinda magikuhaririria no mbere ya tukumenyithitie reke tuhutiririe mamwe ma maria tukuharirie. Mamwe ma maria tukuharirie. Hata ukiweka sufuria kwa kichwa miaka ngapi bei ya unga itakuja chini? Si lazima tusaidie wakulima waende shambani ndio wazalishe chakula ya kutosha. President gutetera watho wa kigina agitaburukia maundu maria atanyete gukinyaniria kuhitukira watho uyu. Moderator wa kanitha wa PCA kuria a Kenya menyitie muthiori amugarama ya muturire ni kwambatira ni watho wa kigina. Na madirector a matiga ma mashani kaunti ya Kirinyaga gutetania undu wa matiga ma mashani ma Kiube aria maragura mashani ma mukohoro. Ni ngatho muno makiria oregi ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithwe mutauri witu na njira ya shiko ni wagaki wa muthoni ritwa riakwa ni Mumbi wa Shege. Na tukiambiriria, President William Ruto ni athiete na mbere gutariria maundu maria aratanya gukinyaniria kuhitukira watho wa kigina wa mwaka wa 2023 na 2024 ari kanitha-ini wa St Mary's Gatoreki mwena wa Moro kaunti ya Naikuru. Ruto ugete ciraniro iria erire muingi ari ni hamwe na guthondeka mieke ya mawira, waki wa nyumba cia raithi, kunyitirira arimi gatagati ka mangĩ ni mamwe ma maria makuruhanitio watho-ini wa kigina ihinda-ini o riu. Ruto ni eranire kurikiriria waki wa demu ya Itare iria kuringana nake yakwamire kurumirira ngeithi gatagati ka uria wari President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa Azimio Raila Odinga. Kiumia kihituku igoti inene ni ririga kurugamia kurutithio wira kwa watho wa kigina uria wiriga gwikirwo kirore ni President William Ruto wari thutha wa Senator wa Busia Okiya Omtata kuhanda cira igoti-ini wa kuregana naguo. Na ona kamwira igoti inene ritwithanitie kana watho uyu ni ukurutithio wira kana ca. Mutongoria wa bururi ni ethiete na mbere gutamburukia moguni kiheri maria bangite gukinyaniria kuhitukira watho wa kigina wa mwaka wa 2023-2024 ari ni hamwe na kuhura njaki arimi na kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri, kuondoa aibu ya njaa kwa taifa letu la Kenya. Tunataka tufanye ushirikiano na wakulima wetu, na mimi nataka niwahakikishia wakulima tutasimama na nyinyi, tutawahakikishia ya kwamba tutawasaidia kuzalisha chakula. Ruto ekirire kirore watho uyu mwambiririo wa kiumia kihituku thutha wa bunge ya bururi kuhitukia. Ruto akiuga thirikari ya Kenya Kwanza niyo ya mbere kuhe mwingi kanya ga gucangira na kwaririria mutaratara wa kigina. Nilipata nafasi ya kutoa shukrani sababu pia mmetusukuma kupitia finance bill tukaweza kuongezea pesa ndio tukafufue our higher education institutions. Previous discussions we used to see taxes zimeongezwa, we are not told for what and why, and we are not involved. But this particular discussion, everybody in the Republic of Kenya, hata shosho niuliza hii kitu litoka wapi, wanaongea kuhusu finance bill. Akiaria ari kanitha-ini wa St Mary's Gatoreki Moro kaunti ya Naikuru, President Ruto danetigithia kuhurira ndefe tabarira ya waki wa nyumba cia raithi iria itanya ria kinene ni guthondeka mieke ya mawira. Mbeca cia igoti ria nyumba aria gicunje kia 1.5 harĩ igana rigitanywo kwerekerio tabarira-ini ino. Kwa hivyo nataka niwahakikishie wananchi kwamba hela yote ambayo itakuja katika kitengele hicho ambacho ni cha affordable housing itafanywa kulingana na jinsi ambavyo inastahili. Your Excellency, ni kushukuru sana kwa housing. Hapa Molo tulisema tumeanza 3, ulitupatia 3 Nakuru County. Na moja iko hapa Molo na ingine iko Elbagon. Mimi niliwaahidi wale watu wa pale Kasarani wanaishi kwa slum, kazi yetu ni kuwaondoa watoke pale
waingie kwa nyumba yenye iko na maji, yenye iko na stima, yenye iko na sewage, yenye tutaweka hospitali na tutahakikisha watoto wao wanasoma. Mwaka uyu thirikari ni yandikite arutani 35,000 rutokiranira gukandika 25,000 mwaka ukite, akihinyiriria githomo noyo njira ya kuiganania ciana iria ciumite micii itehotete na iria ciumite micii hotete. Mtoto wa rais na mtoto wa mama mboga watakuwa sawa kwa masomo, na ndio tunasema masomo ni ya muhimu, na ni kwa sababu hiyo mwaka huu Januari, kwa sababu ya kukosekana walimu wa kutosha, na tusipokuwa na walimu wa kutosha tutakuwa na hatari ya masomo yetu. Hamwe noguo Ruto nieranire kurikiriria tafarira iria kuringana nake cia kwambire kurumirira githi gatagati ka uria wari President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa Azimio Raila Odinga. Imwe ya tafarira ici ari demu ya Itare, aikaria Moro, Njoro na Elbagon, aria mwe aria mekugunikana kurikiriria kwayo. Ruto mahamwe na munini wa Rigathi Gachagua, Governor wa Nakuru Susan Kihika, Mubuge wa Molo Kimani Kuria gatagati ka atongoria gi. Kenya ni moritie kwihariria gutindikana na magoti ma iguru kumana na kuhitukio kwa watho wa kigina wa mwaka wa 2023. Riu atongoria a kanitha makiuga ona thengia ya gukorwo mareganaga na watho uyu, abunge matia mathikiririe. Ona kuri uguo atongoria matiganete kuma mwaho wa Kenya Kwanza na mathiete na mbere na gutetera itua riao ria kuhitukia watho uyu bunge-ini. Riu makiuga bururi ndurari na wiki otiga kuhuthira njira iria ciendekithitio kungania magoti handu ha kwihoka ngombo kuma nja ya bururi. Mwandiki witu Batero wa Mwangi ena riboti ino. Thutha wa kuhitukio gutuika watho kwa mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2023, riu Akenya ni moritio kwinyitia muthiori gutindikana na garama ya iguru hari muturire hari miikarire yao muthenya. Kurigana na mudarita wa kanitha wa PCA Thego Mutahi, kanitha ni wageretio ria wothe kungihoteka kuregana na gukinyanirio kwa watho uyu, indi thirikari ikiaga guthikiriria. Tulikuwa tunataka asiweke, lakini kwa sababu aliweka haidhuru, sababu tutarudi kama imewekwa sahihi tuishi nayo, imesimamishwa kwa muda. Hatujui mwisho itatokea namna gani. Lakini kama itaendelea ilivyo, tutakubali kwa sababu hii ni nchi ya sheria. It's a country under the rule of law. Tutakubali, bunge lilipitisha, ikawa tuliwaambia wasipitishe, walipitisha, tumekubali sababu kazi yao ni hiyo. Akiaria hindi ya kuhingurwo gwa kanitha wa PCA Kwensiro mwena wa Voi, Mutahi niaugite ya Kenya makirie gutindikwo ni mathogora ma iguru hari indo itiganite, undu rio kirie gucenjia miikarire yao muthenya. Sisi tutakazwa na hii bill mshipi vizuri. Tumeongezewa 8% VAT, mafuta sasa sijui shilingi 13 juu na mambo mengine pia yatapanda. Kwa hivyo itabidi tukaze mishipi. Na wale walio kule juu mamlakani nao wakaze mishipi. Isiwe ni sisi tulio chini tutakaokaza mishipi peke yetu. Ona kuri ugu atongoria matiganite kuma mwaho wa Kenya Kwanza no mathiete na mbere na gutetera ikinya ria kuhitukio kwa watho uyu, riu makiuga hatirai na njira ingi tiga kuhitukia watho uyu niguo kumathira thirikari kigina kiiganu. Koguo kire kihori na uhoro wa mari Raila ni atwire atiriri tondu ni arera Ruto ndakogania magoti ri we mwenyewe agwika atia niguo bururi uthi na mbere tungimunengera rucio. Nie haria haro yakwa na Ruto ingiuka na thirikari yake ri ni gukorwo maundu maria ire andu ara ikipia ri matikuhinga. Ni atwetie bia na kama maundu eke atia na maundu macio eke atia ayikie. Kurigana na mubunge wa Laikipia irathiro Mwangi Kionjuri, we na bunge angi mahitukirie watho uyu ni kuona uria thirikari itari na njira ingi cia kwimathira kigina na kwaga gwika uguo ni kugira cungiriirie mihango imwe ya thirikari kurugama makiria riri bururi utari na uhoti wa kuya ngombo makiria. Magoti maya ri ti mega noguo ni tukiuge ti mega. Andu ara marauga magoti maya ti mega ri Raila wa Odinga na andu a Azimio ri twenda kumuoria matuonie uria mangiungania mbeca koroneo na haria thina wa Kenya uri. Nakuo kaunti-ini ya Murang'a atongoria matiganite o kuma mwaho wa Kenya Kwanza ni marutite mahitia watho wa igoti wa kwamba kurugamia kurutithio wira kwa watho wa kigina, riu makiuga itua riri ritikinyanire. We respect the parliament where we serve, the executive
and also the judiciary. The judiciary does not give judgments in isolation, does not give judgments in a vacuum. It must be mindful. Matongoretio ni minista wa Mai Alice Wahome atongoria maugite itua riri ni ria kuhatiriria uthii wa na mbere wa thirikari rigotire kiorotwo kunyita thirikari migwate ari gukinyaniria mibango yayo kuri muingi. I do not expect the judiciary to take the interest of a single litigant and with that interest of a single litigant in the name of Okia Umtata. And because we respect our courts, sisi hatukuji kwa barabara kupiga maneno ya koti, tunaenda kwa hiyo koti bado kesho. And tomorrow we'll be going there to request the judiciary to overturn. Hadini ya Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno makĩria mũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩkĩria oro hanini no nĩ tũracokereria na riboti makĩria arĩ nĩ hamwe na ici koguo thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Aikari tauni ya Naivasha kũiyũkia thibitarĩ ũregwatĩirwo nĩ mũndũ kĩũmbe na kũũtua mũciĩ wake kũrĩa arakomborithĩtie rumwe mwe thibitarĩ-inĩ ũyũ. Dhahabu Microfinance Bank riu ni mokite na mururumo munene wa gukwamura wewe na bata wa mbeca. Araniria na Dhahabu Microfinance Bank mothi kuhitukira 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Sherekea nasi mwezi huu. Channel bomba, sinema na vipindi vya kusisimua. Burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55-inch TVs, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue StarTimes decoder madukani kwetu na kwa uzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Mtoto amekula, umempikia nini? Go Moka na Go Monthly. Shinda mamili na Safaricom. Unangojea nini? Buy your Go Monthly bundle and spin for a chance to win amazing instant prizes. Get on Go Monthly and you automatically enter our draw for the grand prize. That's 1 million shillings every month. Hello, you won 1 million shillings. 1 million? Yes. Just dial *544# or go to My Safaricom app kununua bundles. Spin and win. Go Moka na Go Monthly. Na ushinde mamili na Safaricom. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu ũici wa mĩgũnda ya mũingĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene. Ũhahami ũrĩa ũgũmĩire taũni iria nene kaunti-inĩ ĩno nĩ ndeto ĩhithũrĩtio nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Ikiuga ũici ũyũ ũratwarithio na mbere nĩ itanga cia ahũri biacara manyitanĩire na maabitha a wabici cia mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno. Thirikari ya Naikuru nĩ yugĩte nĩ kwambĩrĩria ũthũrimi wa mĩgũnda yothe ya mũingĩ ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe na kũmĩiyũkia. Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa mũingĩ mwena wa Naivasha kũiyũkia mũgũnda wa thibitarĩ ũrĩa ũgwatĩirwo nĩ mũndũ kĩũmbe taũni-inĩ ĩyo. Ũhahami wa mĩgũnda ya mũingĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Mĩgũnda ĩrĩa ĩigĩtwo keheri-inĩ ya tabarĩra cia mũingĩ ikĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe ũnyitanĩri na maabitha wabici cia mĩgũnda. Kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ ũhahami wa mĩgũnda ya mũingĩ makĩria taũni-inĩ iria nene. Nĩguo kũhĩtana na ndeto ĩno, thirikari ya Naikuru nĩ yugĩte nĩ kwambĩrĩria ũthũrimi wa mĩgũnda yothe ya mũingĩ guothe kaunti-inĩ ĩyo na ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe ĩcokio moko-inĩ ma thirikari.
Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa mũingĩ kũiyũkia mũgũnda wa thibitarĩ ũregwetirwo nĩ gĩtang'a kĩmwe taũni-inĩ ya Naivasha, ũndũ ũrĩa thirikari ya kaunti yugĩte ũratwarithio nĩ itang'a irĩ na ũritũ wa kĩmũhuko manyitanĩire na maabithaa wa wabici cia mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno. Ile jambo ningeomba ni kwamba gavana wetu wa Nakuru Susan Keka ambaye pia ni moja na anapigana na unyakuzi wa shamba za umma aingilie kati, akuje atuletee daktari hapa na madawa, watu waanze kutibiwa mahali hapa. Mwonjoria ũyũ aregwatire thibitarĩ nini ĩrĩa ĩrarĩkĩtie gwakwo yeteire gwĩkĩrwo indo cia ũrigitani, kũrĩa arairigĩte na gũtua nyũmba ya thibitarĩ ũcio mũciĩ gwake. Kulikuwa na watu ambao walikuwa upande wa contractor. Unajua akimalizia kazi kuna mtu anachunga kazi ndio apate kwa handover. But unfortunately kujua kuliendaje, tukapata kwamba mtu amekuja ameleta private security anasema hapa ni kwake na wala kafukuzwa. Ihinda-inĩ rĩa kũiyũkia thibitarĩ ũyũ, mũingĩ wa Naivasha nĩ ũrairigũrire rũgiri rũrĩa mũhahami ũyũ arairigĩte naruo mũgũnda wa thibitarĩ ũyũ hakuhĩ na itũũra rĩa nyũmba cia kanjũ mwena ũcio. Mũtongoria wa aikari aya Ruben Gĩtaũ augĩte thibitarĩ ũyũ warĩkire mwaka mũhĩtũku na ũreteire kũhingũrwo ũtungatĩre mũingĩ wa mwena ũyũ mbere ya kwĩgwatĩrwo. Juzi kuna mtu alikuja na akafuta majina ya dispensary na akafanya kwamba hapa ni kwake nyumbani. So ile jambo limetushtua ni kwamba hii mjengo ambayo iko hapa nyuma ilijengwa na County Government of Nakuru, ambapo ni pesa ya wananchi ambao ilijenga hapa. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gĩtang'a gĩkĩ kĩrairigĩte mũgũnda ũyũ na gũcoka gũkomborithia rumu imwe cia thibitarĩ ũyũ, akiuga mũgũnda ũyũ nĩ wake. Wakati yenye hospitali ilijengwa kulikuja mtu anakuja anasema ni kwake na anaanza kuchukua. Sasa tukauliza mbona hakutokea hiyo wakati yenye hii hospitali ilikuwa inajengwa. O mwena ũyũ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kĩharo kĩa mũingĩ taũni-inĩ ĩno ya Naivasha nĩ kĩrĩkĩtie kwĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa aikari aya marauga matikwĩrorera mĩgũnda ya mũingĩ ikihahamwo. Hii area kwanza kutoka Kanjo uwanja kutoka wapi kukuja mpaka hapa. Sasa wameanza kugrab ploti zenye ziko katikati. Wamemalizana na uwanja wamegrab karibu iishe. Lakini hakuna kitu ya umma itaenda na mtu binafsi. Sasa ningeomba ili serikali iingililie ili turudisiwe hospitali. Ombi langu ningeomba hivyo kwa sababu sisi wamama ndio tunaumia. Bedhe kutoka Kanjo kwenda mpaka district ni mbali. Akiaria na njĩra ya thimo, minista wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya Naikuru John Kĩhage augĩte nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria na ũthũrimi wa mĩgũnda ya mũingĩ nĩguo kũmĩgitĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ ngatho Kamau wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu ũrũgamĩrĩri wa matinga ma macani zone 5 nĩ mokĩrĩire ũgũri na wendia wa macani ma mũkohoro mũgarũ wa watho kaunti-inĩ ya Kirinyaga, makĩaria thutha wa mũcemanio na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ. Arũgamĩrĩri aya matongorĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ John Mithamo wa Susana maugĩte kũrĩ na ithĩi cia andũ kĩũmbe arĩa makoretwo makiuma kaunti ya Embu na kuingira kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kugura macani maya na ciringi 25 o harĩ kiro. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kiarie no tũharĩirie riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa ũgũri na wendia wa macani ma mũkohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu arũgamĩrĩri a matinga ma macani zone 5 nĩ meyumĩrĩtie gũkũmithia ndeto ĩno. Hĩndĩ ya mũcemanio na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ, arũgamĩrĩri aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao John Mithamo wa Susana maugĩte kũrĩ na ithĩi cia andũ kĩũmbe arĩa makoretwo makiuma kaunti-inĩ ya Embu na kũingĩrĩra kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũgũra macani mũgarũ na watho. Na kũgũra ciringi 25 kũu nĩ gũtũma mũkũria atũre thĩna-inĩ, tondũ ũngĩrora mbeca iria mũkũria arĩhagwo nĩ KTDA ciĩ ciothe nĩ cikinyaga kuma 50. Koguo ũcio nĩ mũndũ ũrenda gũtũria akũria itũ na thĩna, na ũhoro ũcio nĩtwĩra mheshimiwa na nĩ tũĩ nĩ ũkorwo nĩ thirikari. Kũringana na Gĩtarĩ, macani maya makoretwo makĩgũrwo ciringi 25 harĩ kiro, ũndũ ũrĩa nĩ wa kũhinyĩrĩria mũrĩmi. Nĩ tũrauga njerũ makothe clip off Kirinyaga. Ona majani mamberia kwendio ciringi 25 acio marenderio njerũ rĩ na makothe rĩ. O rĩrĩa tũramenya KTDA twekĩrwo mathabu nĩ ũndũ kũ mbeca iria cia monthly 21 shillings na iria ciũkaga bonus
Ile twokite mweri wa muganya na iroka mweri wa 11 ri wa 10 nitwe arimi no nyende kumera mbeca ici aribagwo ni undu wa siasa. Gitari ehitite kugethanira na aguria ya kiuga thuguri ino ni gucungiriria wici wa macani na niguo gukura murimi wa macani ukombo-ini wa Meri na Mururi Wacũcana ugite no nginyagia macira maria mari magoti-ini makugiria kurutithio wira kwa mawatho meru makuramata urimi wa macani meherio. Directors wira on policy tikumaranaga ithei day in day out. Koguo ni tukunyitira directors na tuvote guthie na amendment icio muganio no maretete. I count on me directors. You see me on the floor of the house moving those amendments. Macira macio matari mareherio ni ta suspension ya the T Act tondu riu ni atumire uhoro ucio ndugathi na mbere na nikio turoria macira macio meherio. Hari kigomano kiria kihaririirio kiumia twerekeire mwena wa Kericho, Gitari augite kuri na maundu magatengemania niguo murikwo akiranira ati kwina mwihoko wa murimi wa macani kuona mbeca. Nitwagirio ya tugathie no kavinda aya director mathuriro moke meke reforms. Koguo no kinya tumateithie meke reforms mavote gwikira murimi mbeca muvuko. Kaundu karia kothe megukorwo magitwira tukorwo tugika ni tugwika ni tukuthiururuka nao ni gutwarikanira kinya kwa arimi niketha tumathomithie uguo matuthomithie. Ribotera Kameme TV jitagwo na Njuge muhera riboti yo tukuhariirio ni Wahu wa Ngugi no ti Wainaina wa Kieri toria ngugite hau kabere. Na tugithie na mbere, arimi a makorobia gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu no hathara maratara ni kwagagio ni aici a makorobia migunda-ini yao aria maracoka kwenderia buruka cia thuguri ya makorobia. Arimi aya matariirie maihoirwo ni kieha kiingi ati matiwe me kurora nako kuona mwihoko wao wa kuria marutaga mbeca ciao cia kwirugamirira kimuturire ni urikitie guthingithio. Kwa ihinda riu arimi a makorobia kuma Matuura-ini ma Toriro, Kariua, Mutuma, Mangu, Mukuyu-ini gatagati-ini ka mangi gicigo-ini gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu makoretwo makiraraja niguo magerie gukurana ni a makoretwo makiiya makorobia mao indi matanya mao matire makinyanira. Thengia wa wirutiri na gwitungumania kunene migunda-ini arimi aya makoretwo magithigina tuhu kumana na uici wa makorobia mao. Uici uria mekoirwo ukoretwo ugitabania ni gikundi kia nyanake iria ikoretwo ikienderia buruka makorobia maya na gutiga arimi magitara hathara nene. Riu ni ndagire kurangia na banga manyona ni kura marora na ni ciana nini na cirathie makendia magathi makaria mira makanyua njoi cia ibango. Ukiuma batora makorwo guku magithiururuka tukarigwo tugwika atia, angiuka makora nginya kwa ng'ombe, angi kwa nguku, angiuka makora maikarite uguo me indo na matire kindu marareka kigie guku. Tunongete riu na mundu araigua nyau yaringithia gete akoiga no akigua ni mokire ugakihahuka tondu uramenya atiri kana ha muti iguru uyu. Arimi aya mekoire buruka ici nicio ikoretwo igiteithiriria nyanake ici gutabania uici uyu kuona ikorobia rimwe maguraga na ciringi 3 kiringithania na ciringi 10 nginyagia gibao iria maguraga imwe kwa imwe kuma kuri arimi aya. Buruka ha barabara riu ni iragura mikorobia na nganda muno mikorobia yeherio barabara na mumere twa mamenya wega ni tukumang'ia mere twa manyita wega tutang'ia hao watu usiku hatiri ndo akwaririria othe meherio ucoketa tene uria buruka rathie kora makorobia mugunda na kamatiga ku mugunda. Riu ningi nao cartels mokitha makorobia-ini tondu itunda riri rina mbeca nyingi muno. Kuguo no njurie thirikari o county mathondeke mawatho maria maratigirira ati murimi wa makorobia ndanahinyiririo ndanaiywo na katero ici ni cianinwo itanambia kwiyenjera gukorwo ati ikigia miri thiini wa county citu cieri. Arimi aya ni maikitie ritana kuri maabitha borithi hamwe na wathani wa matura mwena uyu kumateithiriria kuhurana na uici uyu riri mahinyiriirie thirikari kugathika mawatho ma kuramata thuguri ya makorobia niguo kuhitana na uici uyu. Gwiciria turiraraja ni undu wa mikohoro mbembe iria i mugunda tura expect ati ringa ringi twine tukugia na harvest kidogo
icio nacio nĩ mekũigĩra tondũ gũkũ nĩ ũndũ wa ndũnyũ ĩno ĩhaka mwangi. Na matiroka gũtũrĩmithia. Tarĩu ndĩna gathumu gakwa karakuo hau no matingĩũka. No wona waciara wacuhia matunda ũguo mataragĩrĩra makoiga nwambĩrĩria kũinamia tũmatunda kwa wang'ang'a. Thirikari nĩ yũrĩte gũthũrima nduka itiganĩte cia makorobia iria ikoretwo igathĩkĩtwo matũũra-inĩ mwena ũyũ, kuona kũu nĩkuo thũgũrĩ ya makorobia mao ikoretwo ĩgĩtabanĩrio, na oho kwendekithia mateithio ta arĩmi a kahũa na macani nĩguo kũnina broka ici. O wathiga shopping center ũrakorwo handũ makorobia marathimirwo, andũ acio tũrenda kuga reke onao maheo marũa na arũgamĩrĩri a matũũra ma chiefs na assistant chief nĩ wĩigĩrĩrĩki wao gũtigĩrĩra andũ arĩa maragũra makorobia macio nĩ maramenya andũ arĩa maramenderia. Tũngĩũria rĩngĩ twĩkĩrĩrwo matagatũ tũtirĩ security right ithuĩ, cirutĩrio harĩa bara ciũke citwarĩtwo ũguo nĩgetha tũrore kana nĩ gũgũkĩagagira. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. No ĩtĩkĩra tũcemanio rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ na njĩra ndikandĩkĩru. Ũtaũri witũ na njĩra ya ciko auma wagaki wa Muthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya